Haya, good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Bwana wa Rũgongo, tuge kambuni nĩ ciahingwo toguo tũhingĩte, tondũ kũndũ kũingĩ nĩ ũkĩigua andũ nĩ marakĩinũkire makarutĩrĩra mũciĩ. Corona nĩ yacoka yathira, tondũ ndĩgũgĩtũra, Ngai no arĩtũninĩra. Gwacoka gũthiĩ atĩa? Tũkarahũka atĩa? Nĩkĩo twĩrera thirikari atĩrĩrĩ, ĩkorwo na tax incentive, pay as you earn, onayo rĩ matindie for the time being. Okorwo nĩ interest rate rĩ, eh? Thirikari nĩ waive kana ĩ subsidize Nĩguo. nginya tũrũe na corona, tondũ rĩrĩ kambuni cingĩhinga rĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ, corona tondũ nĩ ĩgũthiĩ tũrĩ nĩ kuoneka solution irĩ tũngĩambĩrĩria start. Thirikari ĩkaruta kũ? Thirikari ĩrĩ mbeca ciayo na ndĩngĩ print mbeca, ĩrĩhagwo tax nĩ andũ arĩa mararuta biacara. Koguo andũ aya mangĩhinga othe rĩ, corona yagĩthira makaruta kũ mbeca nĩguo tũgacinki batha? Ũrĩa ingĩũria thirikari nĩyo ngwĩrire, fiscal stimulus policy, tugerie rĩrĩ nĩ tha itumbĩ, tugerie mũno ũrĩa tũngĩnyitĩrĩra economy, na economy ngwĩrire ĩtwaragwo mbere, economy ĩtwaragwo nĩ MS. Haya. Thengia ya coronavirus ũguo yũkĩte rĩ, economy itũ nĩ ĩkoragwo ĩ strong? Economy tondũ angĩkorwo nĩ andũ atatũ rĩu marwarĩte na nĩ twanjiri gũkaya rĩ. Economy itũ ti strong, tondũ rĩu ũngĩtuĩria mabũrũri ta America nĩ marakaya already. Marauga America 1987 marĩ handũ horu mũno na 2008, although na ithuĩ 2008 twarĩ o twarĩ o horu. Handũ horu, tondũ 2008 nĩguo kwagĩire na haro. Remember, economy nĩ yakũraga wega tondũ gũtirĩ andũ mangĩokire na tũgĩkorwo na kahinda karitũ 2008, na economic growth ĩgĩcoka thĩ baadaye. Na wona higuo America marĩ na thĩna thĩinĩ wa economy yao, no marauga 1987 na 2008 ĩno nĩyo worse, ĩno nĩ ũkorwo ĩ worse. Economy ĩkũragio nĩkĩ? Economy ĩkũragio nĩ andũ enyewe. Economy ĩkũragio nĩ policy cia thirikari igakorwo ciĩ favorable, igakorwo ciĩ favorable atĩ nĩ irahota. Anyway, tau kwĩguo ndakwĩrĩte o rĩngĩ, nona Britain gũtirĩ kahũa, Aca. gũtirĩ macani, Aca. matirĩ gold. It's idea, it's here. Nĩ andũ nĩ economy ĩrĩa twĩtaga service driven economy. Tarĩu tarora ta mũbira, ũkoraga na kĩama kĩenda kũrũa gũkũ taũni atĩ ndĩ wa Man U, ndĩ wa Arsenal, kĩndũ you know, Gĩ kũraihu mũno na harĩa mũndũ kĩndũ ũyũ arĩ. kĩndũ No kĩndũ nĩ kĩratongia rĩ. Kĩndũ kĩndũ mathiĩte magaikara thĩ. Tarĩu tarora ihenya rĩrĩ rĩatigirwo rĩarĩ rĩa mũ Britain nĩ Choge. Mũndũ ũcio ekire marketing igana atĩa ya indo ciake? Nene. Eh? Mũndũ ũcio Kipchoge nake no wagunĩkire mũno, ekire marketing thĩinĩ wa thĩ hana atĩa. Idea nĩyo tũkoragwo rĩngĩ na rĩngĩ twagĩte. We need ideas. We need fresh ideas nĩguo bũrũri ũtuĩkĩte na nĩkĩo ũkũre. ndĩkwĩria atĩ haha president ena manufacturing, because that's the way to go. Haya, good. Njoroge Mtetezi arĩ kĩa mũtũgo Kĩrĩnyaga gĩthĩka rũcinĩ arauga ithuĩ arĩa twĩna marũni nĩ tũrahoya thirikari ĩrũgamie mabengi na SACCOS, matige kwamba gũtwĩtia nginya maciaro ma marũni marĩa twĩnamo, twambe twĩkĩrwo o kaũndũ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũtũhutĩtie. Bengi no thirikari no ĩhote kwĩra bengi mũtikambe kũrogota mbia cia rũni kuma kũrĩ andũ, mweterere tũrĩkie na corona? Yes, bengi, they are licensed. Bengi, they are licensed by the Central Bank of Nĩguo, Kenya. Central Bank nĩyo banker of the banker. Central Bank no ĩmere marũgamie rũni rwaku ĩkorwo ũrarĩhakagia August eh 2018, 2019, no mongerere period, tukorwo twacũgwo rwakwa ĩmongerere period, they can extend, tondũ harĩa ũkorwo na kahinda karitũ mũno. Hau ena point. No njũrie thirikari ĩrore na ĩre bengi me straight, tondũ no ngamakio indo ciothe cia andũ a Kenya, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kũ affected na gũtirĩ economy ĩtaratuĩka affected. Ena point njega mũno. Thirikari no mũhaka ĩingĩrĩre. Atha cingĩrega kũingĩrĩra haha andũ nĩ megũtahwo mũno. Haya, he mũndũ ũrauga he etagwo Humphrey Macharia aranjĩra Kamau ngeithiria mũtiri wa rũgongo nĩ mũrata wakwa mũno, mwĩre nĩ Humphrey Macharia nĩ akũgeithia. Ndamũgeithia mũno Macharia. Mũndũ ũngĩ arauga ĩ mathukuru nĩ mabingwo ĩ njera nacio ũrenda mĩkora andũ arĩa me njera marekio. Ona nĩ kũhatĩrĩrĩka tondũ nĩ waigua rĩu wanyitwo gũtirĩ kĩrĩa gũtirĩ magoti nĩ marũgamie. Andũ a judiciary nĩ marerirwo onao mathiĩ leave tũrani ĩ magĩtigage gwĩka atĩ koguo hatirĩ handũ hatarĩ ahutie. Ona Israel nĩ ũraiguire gũkĩrwo trial ya former prime minister Benjamin Netanyahu atĩ trial yake ya igoti nĩ ĩra-affectirwo nĩ corona. Rĩu mũrimũ ũcio hatirĩ kũndũ ũta-affectĩte. Haya, no reke tuge atĩrĩrĩ, tugire Ngai ateithie ĩkorwo ĩ temporary. Thaa ici ĩngĩthiĩ mũno ĩno nĩ disaster ĩtarĩ yonekana thĩinĩ wa thĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega ũngĩtara mũndũ agũre share tondũ nĩtuona ũrĩa cigũĩte, tiguo? Ti ihinda rĩega. Ti ihinda rĩega rĩa kũgũra. Ona ndũka invest. Okorwo wĩna tũbeca wĩigĩre, tondũ na mũndũ mwandĩke, you don't know what will happen. No magatwĩre andũ ma nĩ hegũkorwo na job cut. Ona internationally, Facebook, Microsoft, Amazon, othe nĩ marũgamĩtie aruti a wĩra na makamera marutagĩre wĩra mũciĩ. Koguo kũngĩthiĩ ũguo nĩ gũkorwo na job cut. Na ũgĩkorwo wĩigĩire tũbeca, relax. Economy ĩhana ũguo ti wega kũ invest. Economy ĩhana ũguo nĩ weterere. Because the economy will be going down. Mũndũ endaga kũ invest. Tondũ rĩu rĩ, no ũgũre shares cia kambuni. Wĩ sure atĩ ũrĩa gũgũthiĩ after this. Koguo this is not the best time kũgũra shares, kũgũra anything, amba relax, economy ĩcoke stabilize. Hena andũ maraugaga kũrĩa ũguo kwa ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde atĩ ici nĩ mbara cia wonjoria gatagatĩ ka Amerika na China. Atĩ nĩ mbara icio irarũo cia biacara gatagatĩ ka Amerika na China nginya gwakinya handũ gũkarehwo coronavirus. Mabũrũri nĩ marũaga. Tiyo ta rĩu kambuni ya Ford, Apple, Apple, thimũ na iPhone nĩ cia Amerika na cia China. Na cia China rĩ nĩ hingĩte, ndigwĩciria ũguo nĩ ma ũrĩa hekĩte mũrimũ ũyũ ũra affect andũ othe. Haya, good. Naguo angĩkorwo nĩ njĩra he njĩra ingĩ cia cia kũrũa haro ciao, hihi magĩkĩre tariffs, na no wĩkĩre tariffs na nyamũ twĩtaga barriers, trade barriers, tondũ America nĩyo economy ĩrĩa nene ĩgacokwo nĩ China. No China rĩ nĩyo export. And furthermore, Americans are losing marate mbeca nyingĩ mũno tondũ China tourist nĩ mendete Hong Kong, Japan na USA. Koguo that cannot be true. Hau no akorwo kĩregana nao. Haya, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na mũndũ ũgwĩtwo Zack Maina Juja geithĩka arauga good morning Kamau, ngeithiria mũgeni witũ mũrie kana thirikari kũgerera Central Bank of Kenya no ĩwaive interest kũrĩ mabengi nĩgetha namo mabengi meherie mũrigo ũcio kuma kũrĩ customers ao mahinda-inĩ maya maritũ. It is true. Nĩyo tũgwĩtaga atĩrĩrĩ tax incentive. Thaa ici thirikari yambio na ĩrũgamie nakĩo tũmĩtire fiscal stimulus policy. Ngwĩrire fiscal nĩ expert ya thirikari ĩgũithagũithie he bengi incentive cia tax nayo bengi ĩrelax ĩgũithĩrie andũ interest. In fact kwĩ mabũrũri makanjĩte kĩrĩa is mortgage rate, mortgage interest gũteithia andũ ao. Tondũ nao andũ mangĩthĩna rĩrĩa mũgacokeria mũgakĩrĩhwo nĩ tax. Rĩrĩa andũ mathĩnire bũrũri wa thĩna andũ mathĩna bũrũri nĩ wa thĩna. Haya, good. Wagĩcũngũ mwagĩithĩka wĩ Kiambu, wagĩcũngũ atĩ marandirondi mekwendwo merwo ma waive rent nĩ ũndũ wa coronavirus. Ona kũrĩa tũkomborete kũrĩa Mwiki Kasarani na kũrĩa Kĩno, na nĩ njũĩ andũ a nyũmba igĩrĩ ithatũ ũkomborithĩtie. Mũtũiguĩre na corona ĩno wa rũgongo ĩ, mũtigatũrĩhie rent mĩeri ĩrĩ ĩtatũ. No ũrĩa kũngĩka rĩ, corona ĩthire. Ũrĩa kũngĩka rĩ, tũiguanĩre tha mũndũ a relax, mũndũ angĩkorwo ndarĩ na mbeca rĩ, eterwo to bengi ciki ũhe data. Data nĩ mũndũ ũrĩa ũgũkombete time economy nĩ ĩgũcoka na nĩ agakũrĩa. Ũguo nĩguo ingiuga, tondũ na bengi tũtirauga andũ matikarĩe, tũrauga e relax na e extend. Rũni no kũrarĩkagia mweri wa 10 nĩguo no wongererwo mĩeri 5 tondũ economy ndĩgũtũra ũguo. Good. Haya, nĩ twatuba rĩrĩ nĩ ituba ĩtiguo nĩ gũtuba haha thaa ici nĩ tũgokĩra ithuĩ mũrimũ wathira rĩ Kenya nĩ karirũka nĩ gũkagĩra hihi. Nĩguo ndauga atĩrĩ gũkũ depend, gũkũ depend na nĩ kahinda kaigana atĩa tũrathiĩ na mũrimũ ũyũ. Ũngĩneneha ndigũkũhitha to Kenya iki nĩ tũkoya kahinda gũcoka harĩa twarĩ, nĩ tũkoya kahinda ta rĩu tũdependa na tourism matiroka. Ũngĩthiĩ andũ aitũ aya traders madependa na China, indo itiroka. Ĩyo ngũrie supply chain, ĩyo supply chain nĩ ta nguo. Koguo gũkũringana na tũkuoya kahinda kaigana atĩa, tũngĩoya kahinda kanene we are done. Ndĩrenda uge ũhoro na no wageithio nĩ Timo Warĩa kuma Nyandũma, na angĩkorwo hena ũndũ ũraigua ũtaugĩte ũngĩenda gũtiga wĩra mwĩroreri wakwa wa Inooro TV ũmwĩre. Ingĩmera atĩrĩrĩ, tũhoe Ngai mandagĩtarĩ maitũ makĩgeragia gwetha kĩhonia kĩa mũrimũ ũyũ. Ngai nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, no ndĩmere mekace na nĩ wĩkiraga nĩ kũnjĩta ũmere na tũmacokere ti Kenya iki nĩ thĩ yo yothe. Ũguo tũreka Kenya noguo president arekire kuma America taũ na China andũ matiraima Wuhan ũngĩthiĩ city gũtirĩ andũ nĩ mabũrũri mo tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra. Gũkũ ona twĩna bahati tũtiragirio kuma mũciĩ. Gũtiragio gwĩ kũndũ andũ matarauma kwao. Matarauma mũciĩ. Koguo twĩre andũ atĩrĩrĩ ti Kenya gwiki nĩ thĩ yo, nĩ thĩ yothe, nĩ thĩ yothe. Thank you. Koguo rĩ mekace na Ngai akĩrĩ o mbere nĩguo na patikĩro na njĩre andũ a gwitũ rari thiĩ na mbere na mwendane na mũndũ ũtarĩ kĩndũ aheo ũrĩa ũngĩ. Rĩ nĩ ihinda rĩa gũkiranĩrĩ ũrĩa wĩna ciringi yaku na andũ matigage advantage. Okorwo wĩna mbeca ũrĩa ũngĩ na wĩna cio rĩ nĩ ũrĩa ũtarĩ akĩrĩrio nginya mũrimũ ũyũ ũthire. Na thirikari ĩcirie ũhoro wa andũ very seriously nĩ ũndũ wa hau twauga tax na interest rate na mabengi o rĩngĩ tũcokere thirikari ĩmarore na ma supermarket na andũ arĩa angĩ megũtake advantage ya Kenya moerwo ikinya. Yes, good, thank you. Na no ngũgwĩta o rĩngĩ bwana wa rũgongo, thank you mũno nĩ wacira wega nĩ watũhe ciugo cia gũtũmĩrĩria atĩ to Kenya kwĩna maũndũ maya, maũndũ maya me thĩ yothe. Thank you mũno. Thank you very much. Asante, wacoka rari mageithia mũno. Nĩngũmageithia. Thank you mũno. Etagwo Mũturi wa Rũgongo nĩ wa kuma Rari county ya Kiambu, na nĩ waigua rĩrĩ tirĩ ihinda rĩa kũingĩrĩra, ti ihinda rĩa kũ-invest, nĩ ihinda rĩa kwamba mũhuko ũkorwo na kĩndũ tondũ tũtiũĩ na gũtirĩ ũĩ tiga Ngai nĩ mũno ĩgũtũikia ha na ĩgathira rĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ. Ũraigua gwakĩa nĩ yatuthũka kũndũ kũngĩ, gwakĩa nĩ kwarwara andũ thĩinĩ wa thĩ tondũ to Kenya tu. Ũguo tiga Ngai ũĩ gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũĩ ũhoro wa coronavirus harĩa ĩgũtũtiga na kũrĩa ĩgũtiga yagera ngero. Tũhoe mũno andũ arĩa athingu tondũ marĩ kuo maiguagwo nĩ Ngai. Hoyai mũno mũno mũno. Kũrĩ angĩ mahoya mao matangĩiguĩka, arĩa mahoya mao mangĩiguĩka mũtũhoe Twehererio kĩng'ũki gĩkĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji mekwa makĩria na Dr. Inyathiũ Kibe ũhoro wĩgiĩ ma virus. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na tiga nĩ corona ĩrokire ngĩoka bypass ũmũthĩ.